Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ukigeithika nituthiete na mbere na kurora murimu wa biliary atresia. Muthenya umuthi tukurora ithimi orodo mwena uria tungirigita biliary atresia. Ningwenda gukugeithia Wambui na njoke ngeithie muthikiriria wa Inoro FM thiini wa gibindi gitu kia ugima mwega wa mwiri. Umuthi tugukorwo tugithie na mbere na murimu wa biliary atresia na tugukorwo tukirora uria murimu ucio uthimagwo na uria hotaga gukorwo ukirigitwo. Biliary atresia nĩ mahinda marĩa mĩkiha ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩruta maĩ ma nyongo kuma kũrĩ ini ĩkĩmatwara thĩinĩ wa nyongo ĩkoragwo aidha ĩhinganĩte kana ĩgakorwo ndĩahotire gwĩthondeka wega mahinda marĩa mwana ũcio ciĩga ciake ciethondekaga thĩinĩ wa nyongo ya mwana. Ithimi iria twĩkaga mahinda marĩa mwana arehwo thĩinĩ wa thibitarĩ na ndagĩtarĩ ona ena ndariri cia mũrimũ wa biliary atresia. Githimi kia mbere kiria mwana ucio agikorwo agikwo ni ithimi cia thakame. Nitukoragwo tukiruta thakame gukorwo tugithima kindu twitaga liver function test kana kurora indo iria cikoragwo cigithondekwo ni inire kana ni ciri iguru kana ni ciri level ya kawaida. Kindu gia keri githimi kingi twikaga ni kindu twitaga abdominal ultrasound. Uyu ni muthemba wa mbica iria ikoragwo ikihurwo thiini wa nda na muno tukirora kiga kiu twitaga ini na kingi twitaga nyongo. Na mahinda maria mwana ena biliary atresia githimo kiu kia abdominal ultrasound nikio gia fata muno makiria ni gukorwo nikio kionanagia nyongo ya mwana ucio aidha nini kana igakorwo itari ho mahinda maria ena murimu ucio wa biliary atresia. No gwikwo ithimo ingi wi githimi twitaga liver biopsy kiria ni kacunji kanini ka ini gakoragwo gakirutwo na gagakorwo gagitwarwo thiini wa lab niguo gakorwo gagithimwo konanie uria kiga kiu kitagwo ini kihana na thiini. Na ningi undu ungi mwana no ekwo CT scan ya abdomen kana MRI niguo ini o hamwe na nyongo cikorwo cikirorwo na thiini wega na kuonania mikiha iyo ya iria kurutaga maĩ ma nyongo kuma kuri ini gutwara thiini wa nyongo uria ihana. Mahinda maria mwana amenyekana ati ena murimu ucio wa biliary atresia mirigitire ni ya maita meri. Kwi muthemba wa surgery twitaga Kasai procedure neyo ni ndagitari wa guthinja akoragwo agitwara mwana ucio thiini wa theater na mahinda maria akorwo akirora mikiha iyo iria irutaga maĩ ma nyongo iria yothe ihinganite ni ikoragwo ikirutwo na mahinda maria yarutwo mara maria manini gacunji kamo gagakorwo gakioywo na gagakorwo gakinyitithania ini o hamwe na mara maria manini. Na gitumi gia gwikwo ũ niguo maĩ maria ma nyongo marathondekwo ni ini mahote kuona njira ya kuma thiini wa ini mahote gukinya thiini wa mara maria manini. Tondu thiini wa mwiri wa mundu maĩ ma nyongo mauma thiini wa ini mamba guthi kuri nyongo na magacoka gutonya thiini wa mara maria manini. Koguo ndagitari akoragwo agithondeka njira ya gutuma maĩ macio ma nyongo mage guikara thiini wa ini na kurithukia no makorwo makiona njira ya kuma na nja ya mwiri. Ciana cingihota gwikwo surgery ino cie nini noguo cihotaga kugunika na guteithika kumana na muthemba uyu wa surgery. No riri muthigitire uria wa fata muno no giteithia mwana uria wina murimu wa biliary atresia ni kindu twitaga liver transplant. Na mahinda maria tuguhoro wa liver transplant ni mwana gukorwo akiheo ini ringi ni gukorwo riria enario ritirahota gukorwo rikiruta wira wega. Muciari wake muno nio mathia na mbere na gukorwo ningi magicagurwo gukorwo umwe wao aidha mamu wao kana baba wao gukorwo akihe mwana uyu ini. Na mahinda maria mwana angihota gwikwo liver transplant oro tene ni ahotaga kugunika na mwiri wake ugacokereria kuruta wira na njira iria yagiriire. Ni thengio. Nwaigwo horo ugima mwega mwiri ni kirathimo ni njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri wimenye witumberie na uikare wega.